Gũthimithia tairo haha, kũiganania rura harĩa, na kũhaka rangi mwena ũrĩa ũngĩ, nĩguo ũgĩ wa moko ũrĩa Chege wa Karanja okĩte kuonania thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete, na mwĩhoko wa gwĩtharĩra mweke wa kũruta wĩra ũyũ kũraya na mũciĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu, mũbango ũrĩa ũratongorio nĩ thirikari. Themwe nyuma gũkũ na ndĩraigua kwĩna discourages nyingĩ, andũ makiuga ona wathiĩ ndũkuona, ona wathiĩ ndũkuona, ona wathiĩ ndũkuona, no niĩ nĩndĩrekĩraga, no ndĩraigua ndĩna ga feeling kau ta ingĩhetũka, na nĩkĩo ndokire tene ũguo mũno. Ngai nĩateithia, nĩndeka kĩgeranio gĩa gwĩkĩra tairo, nĩnjĩkĩraga na nĩndahĩtũka. Rĩu twakĩrwo tweterere, nĩtũgũcugurikĩrwo hau hangĩ, tweterere the way forward. Mũbango ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuma mũthenya wa Jumaa kiumia kĩhĩtũku, na o mũthenya makiri ma Akenya makoretwo makĩyumĩria gũtharana mĩeke 8,000 rungu rwa mũbango ũyũ, ũndũ ũrĩa ũracora mbica ya ũriku wa thĩna wa wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Rĩu hena handũ ũrĩmenyaga nĩwetereire mũcara, thaa ici tũtietereire mũcara, yani umaga ũguo ũgathiĩ ũkorũra, wona nĩ sawa, waga nĩ sawa. No rĩu thaa ici wĩ guaranteed nĩ ũrĩonaga kĩndũ o mũico wa mweri, kana okorwo ti mũico wa mweri rĩrĩa ũkĩonaga at least wĩ handũ ũra expect kĩndũ. Opportunity imepatikana na labda kapesa kataongezeka kidogo, so nikaona wacha nikuje nijaribu tena ndio niendelee na kazi yangu. So kama bahati itapatikana niende, nitashukuru Mungu. Stage ya kwanza Mungu amenisaidia, nimevuka. Niko na matumaini ya kwamba nikienda huko na mambo ijipe tu vizuri nitaweza kuinua familia yangu. Unajua ukibarikiwa na wewe unafaa ukumbali umebarikiwa na unawanua wengine. Mabũrũri-inĩ ma Arabu, Akenya makoretwo magĩkaya nĩ ũritũ wa rĩera rĩa kũruta wĩra, angĩ magĩcoka mũciĩ mena nguraro na angĩ makuĩte, ĩndĩ arĩa maramereria mata mĩeke ĩno maroiga atĩ moritũ marĩa magereire bũrũri-inĩ wao makoretwo mena ruo makĩria, na nĩ kaba mehocie harĩa hekuonekana ciringi thengia ya ũgwati ũrĩa ũharigicĩirie. We have tried to look at this process as a lecturer in Kabete National Polytechnic. I have noticed a lot of things. What I want to tell you, my fellow Kenyans, let us work on practical skills. Yes, theory skills is good, but let us work on our practical skills. Thutha wa mũbango wa gũthũrima andũ arĩa marenda mawĩra maya, thirikari na kambuni iria ciĩna mĩeke ĩno igũikara thĩ na kũringithania arĩa marahĩtũkire na arĩa mekũrũga ngero ĩyo megũkorwo megatĩire tigiti wa ndege gũthiĩ gwetha mĩeke ya mĩaramano bũrũri-inĩ wa Qatar na mabũrũri-inĩ mangĩ ma Arabu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.